Atongoria a kĩama kĩa Andũ kaunti ya Embu nĩ makumithĩtie gĩko kĩa mũthenya wa igũrũ baria mwĩkũĩrwo wa wĩi wa Andũ araũragirwo na njĩra ya kũvĩvwo nĩ atwarithia a Andũ. Atongoria aya a ikundi cia atwarithia a Andũ maugĩte arĩa marakuruvanwo na gĩko gĩkĩ nĩ mabatiĩ gwacĩrwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Na nĩ tũronire mĩkana ĩrĩa Inspector General Mutiambai aravecanire na nĩ tũrĩtie our county commissioner agerie kũruta andũ aya gatagatĩ-inĩ gaitũ tondũ othe mekĩra reflector ta ithuĩ na tarĩu kisa kĩaira nĩ atĩ I think maroragire mũndũ ũcio nĩgetha mahithe evidence ya ũrĩa mekaga tondũ mũndũ ũcio athiĩ borithi na ekũheana marĩtwa ma andũ acio ũguo nĩkĩo marakire kĩũndũ kĩu marahitha mũndũ ũcio na morage evidence. Waugo atongoria aya nĩ mavoete mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Hilary Mutyambai kũvĩtũkĩra maabitha a borithi kũrũmĩrĩra ũma na kĩvoto magĩka mũngũrĩre wa atwarithia a Andũ arĩa marerĩkana nĩ marathithũkĩra ceceni ya borithi ya Kĩbũgũ. Nĩ tũravoya nginya apology police post ĩyo ũrĩa ũrũgamĩrĩrĩte na tũkavoya apology on behalf of andũ a vikiviki kwĩ administration gũkũ Embu through CPD county commandant nĩ tũramavoya msama na raia arĩa marakorirwe nĩ mainterapwa mũno nĩ maũndũ mau. Rekei andũ aitũ arĩa marutaga wĩra wa boda marute na thayũ mategũthumbũrwo tondũ niĩ ndĩna ma insurance twĩna cio, license twĩna cio na twĩna ciana na mĩciĩ na nyũmba no tũrarĩha taũni tũhei chance mũndũ mũtheru athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake ategũthumbũrwo. Kũnarĩ ũguo atongoria aya nĩ matetete na kuga ũgitĩri wao marĩ wĩra-rĩ nĩ ũtirũkĩte na gĩkĩro kĩnene baria marauga gwa kavinda ka mweri ũmwe atwarithia a Andũ nĩ maũragĩte na njĩra ya kĩriga gũkũ makĩũria maabitha a borithi gwĩkĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũmarĩria ũgitĩri. Security ya andũ a vikiviki nĩ ĩkoretwo ĩkĩthiĩ thĩ biũ na niĩ kĩrĩa nĩngĩenda kwĩra Inspector General vamwe na OCPD na county commandant na area OCS is that nĩ mavote gũtũgitĩra. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte mathaa manini vũvũ wa mũnene wa borithi kaunti ya Embu Daniel Rukunga kuga ekwĩrwo a Karondo nĩ maikĩtwe ngono nĩ ũndũ wa mbũragano cia atwarithia a Andũ. Vandũ Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.